No rĩrĩ gatonye ũrĩa ĩrekĩrĩte gakĩrĩa rĩ ũrĩa ĩrekĩrĩte ĩrairwo gabuti kanini arabu nona rĩu nĩ ndaihu ĩracoka ĩrekĩrĩte na jacket ĩraigana ũũ. Aca jacket ndaigĩte no anjĩkĩrĩte. Ndagĩtarĩ wa movie. No keke ngwĩre no na no nĩũrona nyamũ ĩtagwo Dr. Paul ũthĩnjaga ngui. Dr. Incredible. Incredible Dr. Paul. Ana rĩrĩ nĩwona mathibitarĩ he mathibitarĩ ũthiaga mathibitarĩ gũthiĩ tu rĩ nĩ ũmenyaga ndagĩtarĩ ũrĩa aretwo rĩ na ũrĩa ahana rĩ nĩ ũkũhona. Nĩ ũrathiĩ thibitarĩ nginya ũkona ndũkuma kũu nĩ ũgũkua. Nginya ũkoria atĩrĩrĩ aigua nginya ũkoria atĩrĩrĩ ona ũragia andũ atĩ mũikarĩte ũguo raini-inĩ ũragia andũ arĩa mũrĩ arwaru hamwe atĩrĩrĩ aya nĩ marĩ mocarĩ. Iria ndĩrarĩte mboco ngahuhũke ndikamũrage. Atĩrĩrĩ aya nĩ marĩ mocarĩ. Ũndũ rĩngĩ wakinya ũguo wona ndagĩtarĩ kĩhana ũũ. Gagatonyere kĩraiya. Hau mũrango-inĩ rĩ wona kĩraiya Ndĩrahanaga ngaina. Aca mũrahianaga ndagĩtarĩ wa ngui. Ndĩrahanaga ngaina. Arabu ndũra-appreciate-aga gakobia. Ũraikarĩte ũũ. Atĩrĩrĩ rĩtwa rĩa ndagĩtarĩ Ona kũu ndĩrakĩũragio atĩ clinic yakwa ya gynecology. Arabu Andũ manjũkĩtie na njĩra nene mũno. Ahiana magatagĩtarĩ Andũ marĩa andũ kĩarĩ. manjũkĩtie wega mũno. Ahiana matagĩtarĩ marĩa kĩarĩ matekĩraga Ona he nguo. mũndũ gũthondeka. Nĩ kũrota ena tu. Thibitarĩ icio ũthiaga Nĩ ndairo ndĩrathire. thibitarĩ icio ũthiaga rĩtwa rĩa ndagĩtarĩ tu nĩ rĩtũmaga ũigue nginya hena possibility yaku kũhona. Imagine ũthiĩte thibitarĩ ũkaigua atĩrĩrĩ wona ndagĩtarĩ uma ũũ na gabuti ka white Ndauta gatonye. akaeta akaigua atĩrĩrĩ athikĩrĩria Ũcio ndangĩtheca. akauma na gĩthũngũ akwĩra rĩu nĩ ndagĩtarĩ rĩu hello how are you? Fine. You good? Very well. I'm Dr. Robertson Smith. Nĩ ũkũhona. I will attend to you shortly. Thank you. You are Gladys. You are Gladys. Yes. Okay, be comfortable there. I'm coming shortly. Thank you. Alafu ayuhe kaundu. He undu kayu ndagĩtarĩ ahiũ arabu kahũra gakona ha. Ona agĩthiĩ ũguo nĩwonaga atĩrĩrĩ gũkũ nĩ ngũhona. Arabu rĩ ũthiĩ thibitarĩ ĩngĩ ũkore ndagĩtarĩ wĩna ũtambi ũigana ũũ. Njĩtagwo Gatonye. Etiranĩtie andũ etiranĩtie andũ na thigara ine etiranĩtie andũ na thigara. Kana gĩko. Kana ine etiranĩtie ũũ ũkaigua atĩrĩrĩ ũkamwĩra hi doctor nĩ kwega atĩrĩ gwethaga wethaga ũ nĩ kũĩ mũrwaru Mahũha. ihũha Ĩĩ. ndũgetere hau tarĩ angĩ atĩ ndũgetere taya angĩ arabu rĩ ona ndĩrakwĩra atĩrĩ nĩ gũkũ-attend kĩoe thimũ ũũ rĩu ũigue ndagĩtarĩ ũrĩa wetirwo ũrakũrora ngwatarũ wĩ woti kana wĩkũ theatre ĩkanga nĩho ũkoke ũgĩthĩnje. Ona rĩtwa rĩa thibitarĩ gwitũ kwĩna thibitarĩ yetagwo wĩhoke Ngai nĩ ũkũhona kĩrĩ. Wĩhoke Ngai nĩ ũkũhona Ĩyo nĩ wanjagia kũria hau mũrango-inĩ atĩrĩrĩ nĩ mũrĩ mocarĩ. Wathiaga ũtanathondekwo ũkaigua karagĩtarĩ karĩa karagũthondeka ka Gakĩhaya. Kwanja rĩrĩ ndagĩtarĩ ũkamenya ndagĩtarĩ ũtoĩ gwĩthondeka. Kana gakagamba atĩrĩrĩ atio. Arabu rĩ gwĩtwo ndagĩtarĩ Akaruta gacibũ agakorora na gacibũ. arabu rĩ ehe arabu kũrĩ angĩ ndagĩtarĩ makoragwo na thĩna wa gĩthũri agakorora na akarĩkia na kĩhũni atĩ Kana Atĩ ũkagũthondeka. Ĩkĩra ũkona ndagĩtarĩ we ũikarĩte hau mweterere na hĩndĩ ĩyo akororia nginya akenyitĩra sinki ũũ Arakorora agaturia. gakĩhaya atĩrĩrĩ akwĩra atĩrĩrĩ gakĩhaya ndũkamake nĩ ndĩ thĩna wa gĩthũri ũtahonaga gakĩhaya nĩ karakwĩra atĩrĩrĩ reke